Riuma igongona rĩa mitha kanitha-inĩ wa Gatoreki mwena wa Baragoi kaunti-inĩ ya Samburu. Na nĩ gũkũ mũnini wa president Rigathĩ Gachagua gũikinyĩte na kĩhĩri gĩa atongoria angĩ a kĩũteti. Na akĩarĩria etĩkia a kanitha ũyũ, Rigathĩ nĩ aheire ũritũ mũnene thĩinĩ wa ũhagũku wa ũgitĩri ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩrio nĩ aici a mahiũ mwena wa Rift Valley ya rũgongo, na kũrĩa arutĩire macibũ na anini ao mũkana mũhiũ, akĩmera atĩ angĩkorwo nĩ makũrekereria ũici ũyũ ũthiĩ na mbere na kũhanĩka icigo-inĩ ciao, marĩ ũgwati-inĩ wa kũinũka. Mambo ni mawili, chief akae kwake ama mlio ya risasi ikae. Na kwa sababu mlio ya risasi haina akili ya kuamua, mwenye kuamua ni nani? Chief. Mimi machief nataka kusema hapa kwa niaba ya rais, hiyo maneno nafanyika hapa hatuwezi kubali. Wale wako na bunduki mrudishe haraka. Hakuna mlio wa risasi itakuwa hapa hii Christmas. Icera rĩrĩ rĩa Rigathĩ mwena ũyũ rĩũkĩte mũthenya ũmwe tu thutha wa mathiko ma mũrutani ũmwe ũrĩa wĩrĩgĩte kũragwo nĩ aici a mahiũ kiumia gĩthiru mwena wa Baragoi, na ciumia ithatũ hetũku andũ 7 nĩ moragirwo rĩrĩa gĩkundi kĩa aici a mahiũ matanyihĩire 30 matharĩkĩire gĩcagi gĩa Federa o gũkũ Baragoi. Tharĩkĩra ici cikĩheana dalili ya ũhotekeku wa gũkorwo ũici ũyũ nĩ ũcokereirie, ona thengia wa thirikari gũkorwo ĩkiuga atĩ nĩ ĩrahoretie mĩrĩro ya mĩcinga mwena ũyũ. Mlikuwa mumeanza vizuri sana. Bunduki mlikuwa mumeanza kurudisha, lakini mnaonekana mumesahau. Hizo bunduki mrudishe. Rigathĩ augĩte ikinya rĩa narua nĩ rĩratacũkio nĩ thirikari kũhĩtana na thĩna ũyũ, na aruta mũkana kũrĩ aici a mahiũ arĩa marĩ na mĩcinga, akĩmera ihinda rĩao nĩ itare. Hii mambo ya wizi wa ng'ombe imepitwa na wakati. It is outdated cultural practice. Mambo ya kuua Mkenya mwingine ni mambo ambayo hawezi kubalika. Mambo ya kuua watoto ni mambo hawezi kubalika. Mambo ya kuhangaisha wamama ni mambo hatuwezi kubali. Ona gũkĩhana ũguo, mũtongoria ũyũ nĩ eranĩire ũteithio wa thirikari kũrĩ andũ arĩa mahutĩtio nĩ mũiyũro wa maĩ ũrĩa umanĩte na mbura ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura gũkũ bũrũri-inĩ na gũcũngĩrĩria barabara gũthũkanga na mũingĩ mwena ũyũ kwaga irio na indo ingĩ. Rigathĩ akiuga atĩ gũkinyĩria gatagatĩ-inĩ ga kiumia gĩkĩ kĩrambĩrĩria nĩ makwamũkĩra ũteithio wa mũcere makonia 800 na mboco makonia 300 gatagatĩ-inĩ ka indo ingĩ. Hapa Samburu tumemtuma waziri wa barabara Kipchumba Murkomen, atakuwa hapa siku ya Jumatano tarehe 6 akija kuangalia zile barabara ambaye zimekatika. Tumetuma malori na chakula, mchele magunia 800 na maharagwe magunia 300. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani Wangũnjiri.